Nwega muno makiria ni undu wa unyitaniri waku tugikira gaturumo mohoro ma Inoro thaa ithatu na niwe muthenya wa umuthi tafarira ya kiririmbi niyo tafarira ya muthia thiini wa mwaka wa 2019 niyo iragukinyira kuri ugo mwena wa Thika mutauri witu na njira ciiko muthenya wa umuthi wa ngari wa Macharia na riu nie ngumagara nigetha ngutware kuri ugo mwena wa Thika tuthie tucemanie na kuguo tondu nyameria ya hehio mwena ucio tutingikihota kumirekereria uguo ningi irio ni andu aria meko gacuri murie munine twi guku kiguo tukurikiriria tucoke riu tuke mwena ucio riu nigetha kamwira urikiriirie kiririmbi tugikorwo twakinya nie hamwe na andu aria tugukiharagiria mohoro muthenya wa umuthi guku acuri agikoru ni uranyamukira mwaro riu ni kuriwe riu nie ni ndainuka na tikuinuka mucii ni guka na kuu Thika gatire karahora kanyama no karahia na kangi ni twaria na ni tukumuigira kanini nigetha na inyu mwarikie muke tukirikie na riu ri ndigitie na ndeka ta ciga no uguo nigetha tuke mwona uyu tuthie na mbere haraka riu ndakuhe kanya ni kuga kamwe tumiritie kana tiguo no wina microphone thie na mbere ira na guku mtani tuga teke thengio gacuri ni ngomba gucokia ngatho ni undu wa atongoria aitu na nguria kiuria ihenya muno na ngwenda kuria kiuria kia cartels kana amai mucie maitu ni maramenya hena cartels me haria haha Thika ha Kianda na ni makorwo makiendia mai manyitanĩire na mikore ngithi wasco marathie makahinga mai nigetha mahote gutwenderia mai riu ngoria tiriri seneta witu to niwe tungikirira ri na wainaina wa Jaguri mukiri kutona mai mucie no no bara ikirikuo turera kwamba kumatigira kawaja kidogo marikia gutukura nari moke turute wira no mamenye turi ho 2022 kabisa thegio thegio jitagwo Alfred Wanyoike muhuri wa biashara guku nie wa mbere kwamba ngeria ni undu wa andu a biashara mbeca cia Thika tondu nicio nyingi Kiambu county cia mbecoke guku gwitu tuhote kuruta wira niguo tauni twete ku no igwa ni maranegera gutire na services tondu mbeca citu ciarutwo guku ithia ikuruta wira kundu kungi wa keri andu aria macaguritwo guku gwitu mathii makariria Wanjiku wa macagurire matigathi kwariria gavana kana uri ungi na tumere county ria macagurirwo Kiambu ndiri mbogoria koguo mathii macirire Kiambu na ni twero nginya county yo gavana ucio muthitange ni ahetwo mathaa meri akirega guthii agiko nginya we mwene ni aregire guthii ni kuona ni ndenda bata wa Wanjiku koguo na tondu na hindi ya ICC Uhuru ri athire ni deputy watigitwo ona guku ni support deputy arikia au hangi oro ucio turiki tuthi haria ni wega muno gacuri ni undu wa gutiriha mwaka wi guku gwitu Thika karibu sana nie ndenda guikia muhwa na ni mihwa iri njuge ati andu aya twatumire kuria Kiambu county government tafadhali put your house in order mwete ka mucemanio tondu moke mwetumite ta Kiambu United muririkane 2022 mwaga guthondeka nyumba yanyu tukamuingata inyuothe tondu muratonogia na muthenya uyu Nyoro muthenya uyu ungi wa Ititu mwokire hingure mwahoyaga kura ati ni murenda guteithia Wanjiku no riu corona ni ta inyuothe mwadrivetwo ni selfish agenda ati muingirage te uguo mundu arienda gukuhunia nda yake ndarenda kuhunia Wanjiku wa keri ndenda gucokeria thirikari ya Jubilee ngatho ni undu wa ndaraca iria marakire haria ya Jomoko ni ndaririkana ndaraca iyo mbere yakitwo andu ni marakuaga muno ni ngwenda gucokeria thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho na William Ruto ni undu wa guthondeka ndaraca iyo asante hathi na mbere maritwa titagwo James Ng'ang'a kana Jim wa Thika maundu maria maingi matwaritie haha ni tumathikiriirie na he kaundu ingienda njire Wanjiku ndukaneterere uteithio ni andu aya matirinde ma uteithia he kaundu gathiaga ukona mundu athurwo athie bunge ndio ni gatuma nyuaga makariganirwo ni maria monete na magatua oria tukugite haha ati Wanjiku ndariki ndari hakiri na ndareciria na ndaramenya uria kurathie gicoka kaundu kau kangi ni ati twagirirwo kumenya bururi uyu uthukitio ni andu aya thomu especially mawakiri
na nguga ũguo ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ wakiri ũyũ wĩ haha ararĩrĩria ũhoro wa cia Kiambu no ndoĩ kĩronda kĩratura ha we wĩra twagĩrĩirwo nĩ gũcokeria ciũria citũ nĩ Taki tondũ nĩwe haha wa Kiambu tucokerio nĩ Solomon tondũ nĩwe haha wa Kiambu ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũtwĩra cia Kĩrĩnyaga ithuĩ nĩ tũcire gwaka in short ndĩrageria kuga atĩa tuthiaga ta rĩu twaria maũndũ maingĩ megiĩ technicalities ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere the bigger good of the people nĩyo ĩkoragwo ĩna bata ti kaũndũ ta rĩu ũngĩnjĩra shati yakwa ĩna gĩbungo kĩirũ na kĩerũ ndũkũnjĩra nde shati atĩ njikarĩte rĩ shati wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra gĩbungo gĩkĩ rĩ yes nĩ kĩirũ no shati yaku rĩ ĩhana ona naona ithuĩ tũthiaga kũinterpretirwo kũringana na mũndũ harĩa arĩhĩtwo nĩ ta Bibilia ũkona ũranjĩra atĩ ruta gĩcunjĩ gĩa 10 ũyũ ũngĩ akanjĩra gĩtirutagwo ũguo nĩguo mawakiri matwĩkĩre. Asante ihari haraka karibu sana yeje tawo muchoki wa buthia na ngwenda kũria ciũria igĩrĩ kĩa mbere MCS County Integrated Development Plan ĩna mũbango ũrĩkũ na ĩratwarithio atĩa kũnyitĩrĩra ayuthi. Kĩũria kĩngĩ wakiri chapter 5 ya BBI ĩraria ũhoro wa kũgayana itĩ na gĩtĩ kĩrĩa ndĩna bata nakĩo nĩ kĩa deputy president. Mũnegenaga atĩ deputy president ena time nene mũno ya gũcera bũrũri-inĩ no BBI thaa ici ĩrauga deputy president ndarĩ na wĩra wake no kũ-deputize president koguo ndahetwo wĩra na ndahetwo resources. Kĩũria kĩu kĩngĩ wakiri no nyende interpret ũhoro wa prime minister. Thank you. Asante. Tihare haraka njĩtagwo warĩ njina mũikari wa gũkũ Thĩka. Niĩ woni wakwa nĩ ũhoro wĩgiĩ BBI. Niĩ ndĩrenda kwĩra president aigue atindaga akiuga yuthi nĩ ĩtũmagĩrwo ũru mũno ihinda rĩa campaign na mationaga mawĩra. Angĩkorwo ndarĩ na mbeca ndĩrenda kũmuonia mbeca kũrĩa irĩ ayuthi moyane mbeca na maandĩkwo mawĩra. Tũngĩeheria magavana tũtigwo na 10 tuongerere Rift Valley ũmwe na Eastern ũmwe tũtigwo na 10 magavana 37 mangĩinũka tũkũhonokia 55.5 mathabu ma naihenya. Ũngĩongerera gavana senator mainũke marĩ othe tũgũkorwo na 70 plus tũraria ũhoro wa billion tũkĩrĩkĩrĩria million billion. Ai yes niki mushara wa senator karĩ mbeca cigana ona ũngĩkĩheria mushara wa senator ngwanjia na wa gavana arĩaga mweke ithabu na ihenya arĩaga 1.5 per month million arĩaga milioni 1.5 senator arĩaga o ta gavana Gathoni wa Mucomba arĩaga ta MP 900 ũngĩtara mbeca icio ciothe nĩ 16 point mbeca icio nĩ ciganĩte ndĩekĩte mathabu ngona no twandĩke anake milioni 10 na mbeca icio itithire. Tũhingũre mafactory marĩa makomete anake magwe kuo kĩa mũico ngĩrĩkia ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ thoko ya makongo tondũ nĩ nduraga tondũ nĩ kuo njikaraga. Thoko ya makongo andũ aitũ matũraga Uhuru agathiĩ hau akainĩrwo mbura ĩkaura makaurĩrwo Ruto agathiĩ hau akainĩrwo mbura ĩkaura makaurĩrwo. Nĩ ngũririkana tũgĩka campaign twĩna Waititũ ngĩmuonia gathaka ke handũ hendagĩrio mainabu mũndũ wĩ makongo nĩoĩ karĩ ka Delmonte ngĩmwĩra gathaka gaka tondũ koetwo nĩ ananasi twarie na ananas macokie gathoko ga kawanja gaka kamwe gakwa thoko nĩgetha atumia acio mauragĩrwo hau thoko yarĩka ya kisasa mathamĩre ho. Waititũ kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa athurirwo athire gũkora mũhĩndĩ manyite magayane gathoko kawanja kau mena kanjũra wa gũkũ ndikũmũgweta ticege kanjũra wa mwena ũcio nĩ mwamũmenya Danson Mbũrũ makĩnyitana magĩthiĩ kwanjia gwĩkĩra bacon kũu no kĩambire gĩkĩrengeka hanini. Koguo twauga mũndũ nĩ mũici na ndaroka kũguna Wanjikũ arahũnia nda yake na ciana ciake. Ngwenda kuga atĩ ithuĩ bũrũri ũrĩa thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ thĩna
urehetwo ni institutions iria ciagwo ni gukorwo igitu protect because in any case don't expect politician ya guteithie, and that is why twina institutions ta cia IACC, institutions ta cia DCI, cia DPP. No rithe no gakora mundu ta DPP aratwara cira igoti-ini atarikitie ataracoka guthi gwetha kahinda ga gwika tena ni aracoka guturehera crisis ta isto nacio. Number 2, mawakiri matire na thina na no nginya magitire constitution ira twina, because we cannot have a constitution without constitutionalism. Asante. Na maundu ndeona maundu mau maingi murauga ucio kaiti murugamo witu ni wanyue githĩ tiguo, no evidence yo mwena yo ri mugagitwara kuria kwagiriire EACC na kuria kwangi nigetha gugithuthurio tina mbere. Njĩtagwo Sophia Nyambura na gwitũ nĩ gũkũ Thĩka. Ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma ũteti wa Kiambu. Kiambu nĩkuo nyona tarĩ kaunti ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kenya, tũkĩaria ũhoro wa ma, na rĩu nĩyo ĩgwĩte mũno. Kũndũ guothe wathiĩ nĩ Kiambu, nĩ Kiambu. Ateti aya twarehire na nĩguo mwagĩtũteithĩte ta kĩrĩ. Muokaga rũcinĩ na hwainĩ mũgatũthaitha mũgĩtũheaga tũindo tũbeca-rĩ, na thaa icio na ndururu ũguo mũtirĩ bwatũnengera mũtitũheaga ona kĩ. Mwakĩrĩire cia hĩndĩ ĩyo. Yuthi ĩtũraga ĩthiũrũrũkaga gũkũ, ĩtũraga ĩthiũrũrũkaga. Ta rĩu mwana wakwa nĩ ararĩkirie form 4 na nĩ arahĩtũkire wega mũno. No nĩ ndĩrarigwo hau hangĩ kũrĩa mwana ũyũ wakwa egũthiĩ, tondũ niĩ mwenyewe ndĩ hustler. Na ndĩ hustler na ndĩ mũndũ wĩna mileage, ndĩ mũndũ ũngĩruta wĩra no gũtirĩ mũndũ wona wathiĩ kũrĩrĩria wĩra gũtirĩ handũ ũngĩona wĩra. Mũtũhenagĩrĩria na mawĩra yuthi, mũgatũhenereria mũgatwĩta gũkũ na kũngĩ, no 2022 nĩ tũgũcamania na inyuĩ. Nĩ tũmwambatĩirie thogithi rita rĩrĩ, tũtiramwĩtigĩra, mwatũiya tũkaiga mbu, muoya mbeca citũ ta rĩu toguo gavana wa Kiambu ũyũ Ferdinand Waititũ mũrĩi, tondũ no ndĩmwĩtire mũrĩi, na oka athengio nĩ ma MCA nĩo makoragwo marũgamĩrĩire Wanjikũ, ngiuga ũguo. Koguo nĩo ma MCAs nĩo twaheire maitho magatũcũthĩrĩria, tondũ ithuĩ tũtingĩhota gwĩka atĩa. Koguo tũrorerwo hau ũici mũtige. Gacuri niĩ njĩtagwo Stano Samawati Peaks, na ndĩna kĩeha mũno kuona atĩ andũ arĩa me harĩa podium-inĩ nĩ yuthi, tutagwĩkĩra wakiri ho tondũ akiumĩte Kĩrĩnyaga, na andũ aya matirahota gũthiĩ mbunge ya Kiambu gũtwarĩrĩria ithuĩ ta yuthi. Number 1, Gacuri andũ aya nĩ matũraunchĩire kĩndũ gĩtagwo Jijenge Fund, nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yatũkinyĩra. Kũrĩa matwaraga mbeca ici nĩkuo tũtoĩ. Nĩ ũkũigua mũndũ ta akĩatwĩra ũhoro wa United for Kiambu. United for Kiambu ĩgĩũka arĩ ngurubu-inĩ ĩyo, no thaa ici nĩ ĩrahota gũtwĩra ngatwĩkirie atĩa. Nĩ ũru mũno. Number 2, ũrĩmi Kiambu kaunti nĩ ũcokete na thĩ. Na tũkĩaria ũhoro wa ũrĩmi Gacuri, tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa ithuĩ tũreka nĩgetha tuone mbeca mĩhuko. Tũtirĩ na kĩndũ Gacuri. Mbeca ciothe cithiĩte na andũ aya Bogoria kũrĩa kũngĩ makĩneaga a Waititũ mathiĩ mane wakiri. Thengiũ mũno na matwĩre ũhoro wa Jijenge Fund. Tũrĩkĩrie haha nĩgetha tũke mũno. Rĩkia chap haraka. Gender rekia nĩ gũkũhe kanya. Umwe hau haraka. Okay, mimi sina story mob sana. Kwa majina naitwa Coach Omondi. Nimekam kutetea story ya futa. Okay, mimi na team pale Makongeni hapa Phase 4 hapo. Si ucheze hapo. Sama kuchongwa amenituma kuna do hii utoka yani ya sports pata tupatagi, unaona, so tunateseka sana huko kwa mashinani huko ama kubwa kuja kutuona, unaona, lakini nashukuru senator wetu kuna place alikama katupiga jeki kiasi, namshukuru sana wakiwa na jango hapo pia tusaidia kidogo, unaona. Na hata kesho pia tuna tournament hapo ya kufunga mwaka hapo Kameno Primary Phase 4. Asante. Na mkubwa senator ametumamia kitu kidogo hapo. So nakaribisha wale wanapenda mpira wakama hapo kuja kesho tukamtukule mbuzi tukifunga mwaka, sawa. But mimi naomba jo mazee wakubwa sawa sport pia, unaona. Asanteni. Nataka sasa nataka kupatia mmoja hapa reke mundu umwe gender nigetha tuthi haraka. Hamari twajitagwo Agnes, ndi muikari wa guku Thika. Nie hakwa wa mbere ngwenda gucokeria ngatho mubunge wa Thika na seneta wa Matangi. Nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno wa yuthi. Ta rĩu mbura ya ndirĩ ndĩraigua mũndũ warĩtie ũhoro wa mabiriko marĩa mararĩ Thika. Kĩganjo ĩ harĩa kwĩ hĩndĩ hatangĩrakĩrĩkire. Bara ĩyo nĩ ĩrĩgĩte gwĩkĩrwo rami. Waigua twĩna macungu maingĩ. Wekĩrirwo rami na ndĩninĩte mĩaka 2 nĩ ndoro. Ngari nĩ kũgucio iragucagio. No korwo nĩ ndĩraiga gũikaria Thika mwĩaira. Kwĩ mũthenya gĩcieki mararara nja.
makararaja no ithuĩ tũreciria ũrĩa tũgũthiĩ mbunge tũikare cikaro tũthiĩ tũhũne ithuĩ nda citũ na twĩ mahĩtia manene mũno twekire nĩ gũthura andũ aya nini tugaga andũ anini yuthi ona inyuĩ yuthi nĩ mũkwenda mũgĩe mũtwe tondũ anake na tũtwarĩte mbunge nĩ ciana na twacitwara ciana andũ no gũthaka marathaka magathaka na wĩra niĩ mbunge ya Kiambu ndirĩ ndona ĩharembĩkĩte ũrĩa ĩhana mathinda maya Kiambu ũrakora mũndũ ũrĩa wĩkuo ta Gatuanyaga theka yumĩte Gatuanyaga ĩgakinya Karibaribia okorwo andũ matiũĩ ũguo ũrakora mũmbunge atĩ na nĩ mũmbunge mũthure ona kũrĩa Kiambu ndathiaga kwarĩrĩria Wanjikũ MCA mũthure ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mabiriko twambe twĩcirie ũhoro wamo rĩu nĩ kũroira ti ihinda rĩrarĩ ikenu mũno rĩa tũthiĩ na kũu Bogoria atĩ tũgaikare tũtigĩtie andũ nĩ moirĩrwo angĩ marararanja tũragĩrĩire gwĩciria ũhoro wa Wanjikũ ũrĩa wĩ gũkũ. Thank you. Rĩu rĩ reke njũke haha nĩ mwarimũ mũno Taki na Solo wakiri wendo handũ horu mũno no erĩ nĩ marumio mũno na wathikĩrĩria andũ aya othe marauga atĩ nĩ ta Kiambu County Assembly kwĩna gathĩna. Yes kwĩna gathĩna na gathĩna gaka mũno nĩ ũhinga ndaigua andũ makĩaria ũhoro wa Bogoria na ndaigua makĩaria ũhoro wa Njagũ ũrĩa wĩ mũrĩmo nĩ matetwĩra Njagũ e mũrĩmo. Yes good hau nĩ hega wĩra na ithuĩ Bogoria twarĩ wĩra. Yes nwanyita ũhingo ũcio yes ũhingo ũcio nĩguo ũtũmĩte nginya maendeleo mage ũkona atĩrĩrĩ atĩ andũ amwe atongoria nĩ magwĩtĩkĩrio atĩ mathinja no ũtongoria ũmwe ndũgathiĩ nja hingo ĩrĩa tũgatiga ũhinga twĩ ta mũikari hingo ĩrĩa bas nĩ wakĩigua ũguo twĩkaga gũtetera hingo harĩa tũrarĩa nĩguo ũroneka thaa ici nwanyita na nĩ kũigua ngiuga atĩrĩrĩ rĩrĩa tũgatiga ũhinga nĩguo Kiambu ĩgathiĩ na mbere na yathiĩ na mbere hau nĩho maũndũ magekĩka ndũkĩrĩkie wa kerĩ hena mũndũ woria kĩũria kĩega mũno wa yuthi nĩ ũkũririkana wĩna ka clip gathire na mbere ka Soro ũyũ wĩ haha makiuga atĩ Karũngũ ndakarĩe mĩbira mambe matwarwo Ieste kũrĩa Uganda na gũtirĩ ũndũ ũmwe ndĩraigua akiuga atĩrĩrĩ we Soro tondũ we nĩndaiguire kanua gaku harĩa hingo mwampicha Karũngũ ũkĩrĩa gwathire atĩa haha ndakendĩkie wa kerĩ nwanyita yes nĩkĩo igua ndaigweta ũguo wa kerĩ ndaigua mũkĩũria ũhoro wa Njijenge Fund o haha tũkĩaria ũhoro wa Njijenge Fund nĩ mũĩ wega mũno o ya Soro nĩ igua wega mũno nĩ matũtwarire igoti-inĩ tũkĩrũgamia supplementary na ũmũthĩ mbeca icio cirĩ oho koguo Nyoro nĩ arenda kũheana mbeca icio ona cingĩũka rũciũ citietera Waititũ nĩ twanyita lastly ĩyo andũ arĩa ngirĩte aca ti kangaroo court nĩ mwaka tũthiĩ na mũtaratara mwega ũrĩa ndaigua akiuga atĩrĩrĩ Nyoro ndahutĩtie kĩndũ kuma Waititũ ume twetwo birioni 3 twĩta county government ya Kiambu birioni 3 ciringi 2 tondũ Njagũ aheagwo mirioni 100 rĩmwe nĩ tuonaga ũrĩa cikaga no birioni 3 Nyoro ekĩte atĩa nacio tũingĩrĩirie atĩa nwanyita abotige reke ngwĩra nĩ wakĩigua gũka gũtuĩka atĩrĩrĩ nĩ arathinga marima na angĩ makauga nĩ tũingĩrĩirie tũtangĩmwĩra ma no tũramũtũmenaga na nĩ ũhinga ũrĩa twĩ naguo na nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ nĩ tũrogotaga reko revenue na twarogota reko revenue reko revenue ĩthiaga kũ icio nĩ cigagĩrwo gũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ Kiambu ta haha wĩteithie nĩ hoyagwo igoti rĩnene mũno kwarĩa kware kuma Waititũ twathiĩ tũtige mau mekuo thaa ici mĩeri ĩno 6 nĩkĩ tũrona lastly hena mũndũ ũngĩ ndaigua akĩũria ũhoro wa United for Kiambu atĩ ndarĩ wa United for Kiambu niĩ ndathiaga gwa Kabogo akanyingata ecĩtĩ ndĩ wa Waititũ ndathi kwa Waititũ akanyingata ndĩcĩtĩ ndĩ wa Kabo ndahoire kura ciakwa cia MCA ndĩika na mũndũ wanyonie na kĩrori kĩa mũndũ agwete haha koguo ũhingo ũyũ tũkoragwo twĩ naguo nginya twĩ ta voters nĩguo twagĩrĩirwo kwamba gũtiga tondũ ona tatuĩkĩte mũtongoria ndarĩ voters na ona nĩ ndaikirie kura no nĩguo ũtikaga atĩrĩrĩ atĩ we wacagũrwo right yaku ya gwĩciria nĩ yathira. Solo thank you na nĩ ingiuga nĩ ndĩrenda gwĩkuruhania na woni wa panel ĩno itũ andũ arĩa mokĩte gũtũthikĩrĩria na maũndũ maingĩ maramarĩria na nĩ maranderia na niĩ wĩra wakwa ũrĩa ndathurĩirwo nĩ kũgitĩra katiba na ku oversight na April this year hĩndĩ itakenirio nĩ matua ma mbunge
ku insist kasoba ekirwo budget-inĩ through supplementary mũrango wa thutha na ndĩarĩ ho nĩ ndathire igoti-inĩ na igoti rĩkĩhe ruling favorable twĩna group ya andũ angĩ 10 na mũbango ũkĩrũmĩrĩrwo na maũndũ maingĩ makĩambia kũmũrĩkwo ma Kiambu na nĩguo muone ona arrest ciambia na gũgĩtuĩrio. Ũndũ wa kerĩ tũrorio mũno ũhoro wa mawĩra ma youth na he ũndũ ngwendaga kũgweta nĩgetha ona mũndũ ũrĩa ũrerora mũciĩ agerie kũnyita na njĩra ya ũritũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua gũkĩrwo ciringi ta milioni 500 maita 8 nĩ ciũrĩte kana kĩgĩna ta milioni 100 nĩ kĩrĩhĩtwo family ya mũndũ, ũmenye mbeca icio cigĩũka rĩ nĩcio ciagĩrĩirwo gũcina njeci na gũkorwo na flow ya mbeca gũkũ, no mbia icio cirathiĩ mũhuko ũrĩa ũtagĩrĩire. Na nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa economics atĩ ciringi 10 ciatũmĩrwo rĩ cikirĩtaga ciringi ingĩ 4 through multiply effect. Na andũ maharĩte tondũ mbia cirathiĩ mũhuko wa mũndũ ũmwe na ndarĩ na namna ya gũcithiũrũrũkia. Fairo iria cia investigation ironania he governor ũmwe ũhingĩrwo nja ya ofici na thĩinĩ wa bengi ĩmwe tu ya Diamond Trust Bank atransactĩte milioni 400 na cirĩkĩtie kũhingĩrwo kũu within a span ya mĩeri 6 atanarutwo ofici. No mũmenye nĩkĩo thĩna wanyu na nĩkĩo mũrakaya to wĩra ũcio mũrete inegene tũraruta ũcio rimũ tũraruta nĩguo wĩra wakuga gũtikũiywo indo rĩngĩ, wakuga katiba ndĩkwabuzwo rĩngĩ, mũndũ aheo kũrora indo cia mũingĩ ciramate na kĩhoto, ũcio nĩguo wĩra witũ. Na ũguo nĩguo gũtũma ũhoro wa kũrũmĩrĩra katiba ũkũre na andũ mambie gũbuata ihoto. Nĩ kwagwetwo mũno mbere tutana break issue ya kana twabuatire procedure. Twabuatire procedure to the extent twabuata mawatho mothe mandĩke. Tukiambia kũrora magoti matuire atĩa Embu, magoti matuire atĩa all other impeachment proceedings na tuki-incorporate maũndũ macio na nĩkĩo muonire gũkĩoywo signature nĩ wananchi makĩrehe kũrĩa memoranda tukĩmwĩta ningĩ mũthenya ũngĩ mũgĩũka mũgĩcira na mũgĩtwĩra tweherie gavana Waititu ofici, tũgĩcoka tũkĩmũhe right ya fair hearing oke na gĩtĩ gĩake ongerera TV YouTube nĩkĩarĩ reserved na hakandĩkwo mheshimiwa Waititu egũikara haha na heo mathaa merĩ. Ndokire gũtirĩ ũndũ ũngĩ wĩ nja wa watho na matua ma igoti twagĩrĩirwo kũrũmĩrĩra tũtarũmĩrĩire. No nĩgetha to make progress rĩ ũhoro rĩu ũrathiĩ senate rũciũ ũrĩa ingĩ challenge senators rĩ ma exist kũgitĩra thirikari cia county no ti kũgitĩra governors. Governor no gacunjĩ kanini mũno kana component no skuru thĩinĩ wa thirikari cia county. Koguo ũhoro wa thi senate maũrore in totality na matũhe kanya na ithuĩ gũthiĩ gũcira nao na kũmonithia itũmi iria ciatũmire tweherie Waititu nĩgetha to move forward. Alright, wakiri endo hinge nderetio na kĩũria kĩa rĩrĩ rĩu tondũ no athikĩrĩria andũ aya mena mateta maingĩ mũno ona ũtekũingĩria mũno meciria maũndũ ma Kiambu rĩ ũhũthĩri mũru wa indo cia mũingĩ iria ciratwarwo macinani ona iria cirĩ thirikari nene ndio meciria maku nĩ marĩkũ? Ndĩreciria kwĩna institutions thondekete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na institution ĩrĩa ya mbere thondekete thĩinĩ wa devolved system nĩ institution ya kĩndũ gĩtwa county assembly. County assembly nĩ betwe functions ya oversight na function ya cingĩ na oversight nĩ kũrũngĩrĩria kana kũrũmĩrĩria wone kana governor kana thirikari ya county nĩ ĩrahũthĩra mbeca cianyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũngĩkona thĩinĩ wa county government atĩ mbeca nĩ cirora umenye kwĩna kĩndũ kĩrĩa twĩtaga fault line. Fault line bena line of weakness. Kwĩna mũndũ ũtararuta wĩra wake ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta. Na mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio nĩ MCA ũrĩa ũthurĩte thĩinĩ wa county ĩyo. Tondũ marauga atĩ mbeca nĩ njie rĩ na nĩ gũtĩ mũndũ ndĩrarĩrĩria rĩ for 2 years county government county assembly ya mũndũ egwĩtwo Kiambu county itongoretio nĩ ya Solo na mheshimiwa mwekaga atĩa? Why didn't you raise those issues at the first instance? Cira wa mũru rĩ nĩ ũcira ta wa mwega na mũndũ egwĩtwo Solomon na mũndũ egwĩtwo mheshimiwa mate gwake gwĩtheria aba twamabere wĩra wa oversight. Nĩ mũraigua andũ arĩa marauga garbage itironganio, nĩ mũraigua andũ arĩa marauga marima gũkũ no gwĩkũĩra maiyũra, arĩa angĩ noka marakuo nĩ kĩguo nĩ ũndũ thirikari ya county government ya kĩndũ gĩtwa Kiambu nĩ ĩrũngamĩte. Andũ aitũ thirikari ĩno ya Kiambu ĩkũthi kũgĩa na stalemate ĩno nginya rĩrĩa Ngai agoka kana nginya 2022. Nĩkĩ mũthenya wa Friday igoti rĩa Court of Appeal nĩ rĩatuire rĩkiuga atĩrĩrĩ ona governor arũgamĩtio no we governor na gũtĩ governor ũngĩ ũngĩcoka ũthiĩ ũthome article 174 ya gatiba ĩrabeana functions cia governor
itibianite functions cia deputy governor ibianite functions cia governor koguo ni kwenda kuria atiriri aikorwa governor wa Itito ndegwitikirio go access wabici function cia governor ciake nigetha atikirio gucaina mbeca ta cia supplementary budget ya kuthi kuruta mbia nigetha mwonganirwe garbage kuruta mbia nigetha muthingirwo marima kuruta mbia nigetha mureterwe mai iria twikaga executed no kabine kagirwo ni gwika atiri mundu agitoka curi ngirikia nekendekie ndiamwira uria gatiba kaugite ti uria tureciria ndirenda kuga atiriri kabine nigegukinya we bury our assets andu maranirie mamenye atiriri how will Kiambu move on as Kiambu? Haya, riu nani ri nyambe ndimucokerie ngatho muno tondu riu ndarora thaa yakwa ngirora yaku iraiga ni thaa 4 niguo na kahinda gaitu ni gathira ndimucokerie ngatho muno aria matanagia kanya ga kwaria poleni ni moriririo ni acio maria aingi na ngihoka ni mwakona show njega toreni ndaigua ĩ njega na mwaka mugima ni tukoretwo na show njega ndimucokerie ngatho muno makiria riu ri ndenda tuinuke na tondu rugwatuka ri na kanyama gaka ndikwenda tugatiga haha ri reke tugatharikire tondu Windrose na mundu gwitwa Faro ni makiremirwo ni guka mugie na kiumia kiega na mugie na thiguku njega na Ngai amurathime tucemanie mwaka ukite o tukiririmbura kana tiguo ndoito asante